Ndogo ĩno nĩyo aikari a kĩbingo ti mararũgamia ta ũira rĩrĩa maroiga atĩ mũndũ ũrĩa ũratonyetie ngoro cia andũ aingĩ guoya kwa ihinda rĩrĩ ndarĩ ho, na rĩu no matirihe mathiko ma ngero ĩrĩa atigĩte agerana na thayũ. Mũthenya wa Aramithi, Moses Gĩtaũ atigire oraga mami wao thutha wa kũmũringa na mũtĩ na akĩmũthecanga na kahiũ. Acokire agĩthara na arakoretwo agĩcaranio nake nĩ maabithaa borithi kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, ĩndĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ahobanĩria mũrũ wa nyina ũrĩa ũrabangaga mathiko ma mami wao, na tiga andũ a itũũra metĩkire mbu yake, Gĩtaũ ekwendaga kũmũraga. Nĩ ekũmũitĩte na rĩu thutha wa mwanake ũcio kuuga mbu atuĩka wa andũ kũigua, matuĩka magũka andũ moka no kũrĩkĩria mamũrĩkĩirie, na ithuĩ twĩtirwo nĩ mbu tũgĩũka twakora nĩ hĩndĩ aroragwo na twera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria. Ona thĩinĩ tũkuona agĩcũthĩria ndirica-inĩ ye na theci, no tondũ wa mũingĩ uma mũingĩ andũ magĩtobora na mamomora nyũmba mamũkora anyitĩte theci, nĩguo after that gwagĩthiĩ ũragu gwĩthire. Matigari ma nyũmba ĩno maracora mbica ya mbĩtĩka ĩrĩa yuma ho gatagatĩ ka ariũ a nyina yerĩ. Gĩtaũ ahobanĩirie mũrũ wa nyina atekũmenya ruoro rũgĩtema, acoka akanyĩra nyũmba na thĩiniĩ, na andũ a itũũra mamomorire gĩcunjĩ kĩa nyũmba ĩno nĩguo mahote kũmũgiria ndagatabanie ngero makĩria rĩrĩa mamũtoririe hinya, mamũhũrire mbara ya mwĩrĩ, mamũmundia mwaki na menja irima mamũthika. No ngero-inĩ ciake atigĩte thutha kĩrĩa kĩronekana tarĩ mũcoro ũrĩa ararĩ naguo. Rũthingo-inĩ rwa nyũmba yake kwĩna mũcoro ũrecirĩrio nĩ wa mami wao na mĩandĩko ĩngĩ ĩtaramenyekana. Mbere ya kũraga mami wao mũthenya wa Aramithi, no ambĩte kũgemia nja ya mũciĩ ũyũ na riboni cia ngari cia mathiko, mũtukanio wa maũndũ marĩa maronekana tarĩ mũndũ ũrarĩ mũcoro-inĩ wa kũgera na ngero. Tũgĩũka nĩ tũraigua twĩna guoya mũno tondũ ndũramenya kũrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ, tondũ kĩracemanagia na mũndũ gĩkaringa mũtĩ, ona kwĩ mũtumia rega kuna moko, na nĩ twakena nĩ kwehererio nĩ kĩgio. Tumia mathoko angĩkorwo maumire thoko megĩkundie, gũtirĩ mũndũ ũngiuma thoko yarĩ ũmwe, nĩmaũngana kuma andũ 10 nĩguo kangĩnyita ũmwe aya angĩ mauge mbu. Maabithaa borithi ona kũrĩ ũguo nĩ mathikũrĩtie mwĩrĩ wa Gĩtaũ na makaũtwara mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya, na aikari a Kĩbingoti mehĩtĩte atĩ matigetĩkĩra kũnyita itemi mũbango-inĩ wa kũmũthika, na makongerera atĩ matigetĩkĩra athikwo itũũra-inĩ rĩao. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩbingoti, Ndia, kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.